tukapata support from the county government ambayo inaongozwa na governor wetu, tukapata support ambayo imetoka kwa well wishers, na ile support tumepata because the number keeps on increasing every day, kwa sababu tukiongea hivi mvua ikinyesha kule kwingine kuna poromoka, na tunakuja ku accommodate hapa. Na mheshimiwa, pia unajua shule zinafunguliwa hapa karibuni, na tunatumia hii kwa compound ya Ngoto Primary School. Sasa tutakuwa na hiyo changamoto mingi sana. Mheshimiwa, mwisho kabisa tumetenga committee ambayo inadili na mambo ya disaster, na kuna hiyo committee pia inafanya mambo ya budgeting ya hii matanga ambayo nimekuwa nimeshare na wewe. Committee is very effective, tunajaribu kila wakati, na tuko na hiyo budgeting. Tulikuwa tumepanga matanga tutafanya next week on Friday, watu 6, tulipoteza watu 6, na we need a lot of support. It's a budget ni kubwa ili tuweze kupea hawa familia zetu a decent send off. Karibu sana Ngutu mheshimiwa, tumekukaribisha. Karibisheni mheshimiwa kwa makofi. Okay. Karibu sana. Thanks very much. Tumpigie makofi tena. Ongea na watu wako, karibu sana. Wathani agocwo. Ndikuga kamuriega tondu ni njui ona kuri ogwo Ngai ekuo kana atia. Ni njitagwo Isaac Mwaura. Ni mwaria mukaru wa thirikari. Ni muigua mundu witagwo mwaria wa thirikari. Niwe uyu haha. Na nitoka twina gavana. Na gavana ni murata wakwa. Tuma kuria Bori Rangers, twina ciana ciina mawathe, tumana muthenya munene muno. No riria twabangire uhoro ucio, ndamwirire no muhaka ndikinyie guku nigetha tunyitanire hamwe na inyi. Na njuge ni pole sana ni undu wa maundu maria muhitukiire, gukorwo ati micii yanyu ni thukangitio na moko mutina gwa wikara. No maundu mothe matika mekika ni undu wake, ni undu wa wendi wa Ngai. Koguo mwiyumiririe, na nie ta mwaria wa thirikari kurehe ndumiriri kuma thirikari nene ati niramwiciria ona president ni akorwo ariria bururi wothe. Koguo cukuru ciothe itikwamba kuhingurwo nigetha tondu kundu guothe turathie kuihurite mai. Ira ndirae na kuria Kilifi twina waziri Jumwa na gavana waku gwitagwo Mung'aro, na kou andu makiria 4,000 matire na uikaro, family 847 kou kwa tikura kurite. Ni rui runene rwitagwo Sabaki rwakorwo rwakiria mihaka rwagithie nyumba-ini cia andu. Na ni undu wikieha tondu last week Thursday andu aria marakoretwo matutigite ni undu wa ngureno ni andu 54. No muthi uyu tukiaria andu aria matutigite ni 210. Oguo ni kuga ni andu 156 makoretwo either magatwarwo ni mai makahamukirwo kwa mundu mucii uguo maruta macio. Kuria mai mahiu gwike andu aria matutigite ni andu 52 na andu 73 makorwo ni maguraritio muno, na andu aria matoikaine Kenya ngima kuria mari ni andu 90 na aria matihitio muno ni andu 125. Koguo ti undu muthu, na tariu ira tugiuka na ndege uguo haria JKIA ona kiwanja kia ndege kiyurite mai uguo. In fact ni turaheirwo irio tani 80, icio ni irio kilo 8,000 kuma bururi wa
Dubai kou na rĩu atutigira hotire guciamukira ni undu ona thito kuraihu ire mai no ni cikiamukirwo muthi koguo tuhoe Ngai no muno njuge ati ni undu wa gukorwo riera ni rithukite gwakorwo ni kuraga ni kuraga mweri wa gatatu ni kuraga ni mweri wa gatatu na wa kana na wa gatano no mbura ĩno ĩgakorwo rĩu nĩ ĩkĩrĩtie njano nĩtwanyita guo nĩ tondũ ũrĩa mũiguaga na gĩthũngũ tũkiuga climate change na tũkahoya tũhande mĩtĩ no mabũrũri marĩa marathũkia rĩera rĩ to nĩo marathũkia rĩ ona matũrĩhe tondũ maroka gũtũthũkĩria ũrĩa tũrathi ũthii witũ wa na mbere ta rĩu family icio 15 igakorwo rĩu itirĩ na handũ ha gũikara nĩ tondũ mũndũ nĩ ahũthĩrire energy ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩgakorwo nĩ yathũkia na kũrĩa kũngĩ koguo nĩ karũgano tũkwenda tũranĩrie taguo na ngĩũka ũmũthĩ ndokeirwo rũcinĩ nĩ andũ a CNN na andũ a BBC makĩenda kũmenya mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ na ndũndĩte ngĩruta wĩra ũcio wothe wiki ĩno kuma o rĩrĩa twakĩambirie kwaria ũhoro wa ũrĩa mbura ĩkiurĩte koguo ti ũndũ mũkene na ti ũndũ wa raithi no nĩ wega twĩkĩyũmĩrĩrie oro ũguo tondũ twĩna hinya ũcio na njokerie ngavana Kang'ata ngatho tondũ ona ndaigua Mwaiga okĩte rita rĩa gatatũ nĩ ngwaranĩirie na mũmbunge wanyu Mũgo tondũ nĩ mũrata wakwa nake njende kũhota agĩũka no nĩ twakĩona nĩ akĩcitwo wega PA wake nĩ nĩ ararutagĩra wĩra mbunge ĩyo ĩragĩthirĩire taguo Waititũ Nicholas cio nĩ ndĩmũrerete na ũndũ ũkĩrĩ interesting nĩ atĩ twĩ Gĩtugĩ mami witũ mũnjiari athire secondary Gĩtugĩ Girls nĩ kwathomeire koguo no mũkĩndereire mami witũ nake akĩndera kana atĩa koguo twagĩkĩnyitanĩra ũhoro ũcio gavana nĩ tũkĩte nake tondũ nĩ tũraririe na wabici ya deputy president na ngwĩciria reke we mwene oke atangathe kĩrĩa deputy president akĩranĩire no niĩ ndĩ ta mwaria wa thirikari tukĩnyitanĩra ũhoro ũcio kwa hiyo kamiti ambayo ACC Wandera mnaongoza najua kuna pesa ambayo mmeahidiwa na zitakuja na ziko njiani wacha na mimi kibinafsi kama Isaac Mwaura niongeze shilingi 1,100 hapo kwa hiyo nasikia mmeahidiwa kama shilingi milioni 3 milioni 4 kama sijakosea na najua itakuwa hivyo ndiposa pia gavana na yeye hakuja aseme lakini pia kile tutafanya kwa sababu mimi naketi katika kamati ya baraza la mawaziri na pia katika makatibu wote wa nchi hii nitachukulia hili swala kwa uzito kama nimesikia Wandera unasema kile chakula ambacho mko nacho pengine hakitakaa kwa muda mwingi tuangalie kama tunaweza kuleta nasikia mko na only 20 mattresses wacha tuone vile wacha nichukue hiyo jukumu niende huko juu nione nini ambayo tunaweza katuma upande huu si sawa sawa si ukikuwa msemaji wa serikali pia unaonea serikali na si nimekuja wacha nipeleke hiyo report please ACC nipatie hiyo ripoti ili niweze na uniandikie ile vitu mnaweza kahitaji niende nisukume huko nione how much can be gotten kwa sababu nimekuja na nimeiona hao watoto wadogo na wahurumia sana na ndio kwa sababu serikali imeamua kwamba tusifungue shule ni mrai wa gedho walidadi kana ndadi gedho walikija kwa nini tunasema serikali tumesema tufungue shule kwanza kwa sababu kama saa hii shule zimefungwa na watu wanaangamia umeona kuna wengine wameangamia wakipitia boti shule zikifunguliwa hata Nairobi inakuwa imejaa watu kwa hivyo watoto wakipelekwa shule kuna uwezekano mkubwa sana hata walimu wakienda mashuleni na wafanyikazi wa shule kwamba idadi ya wale ambao wanaweza kuadhirika ni kubwa sana ndio sababu tunasema tusifanye hivyo jana mimi na wenzangu hapa tulitoka
Malindi saa 11 na dakika kidogo. Tukafika JKIA uwanja wa ndege saa 12:30. Tadhikereria imaigwa rugano. Wengine wetu tulifika kwa nyumba saa 8 ya usiku. Jamu ile rale kuria irare ya come and see. Ndakwira gutirathiĩkaga niĩ tondũ yana mũtumia wakwa na nĩ ũratumia na ngani mwĩciragia mwĩhũrĩre karũhĩgwa. Mũtumia wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũcoke Mũrorongo twere expressway. Ũguo nĩguo tũratũrĩkanĩrie, no niĩ ndĩrakinyire thaa 6. Ta imagine ũkinya thaa 6 cia ũtukũ ũgwĩte na ndege thinacara na nuthu. Rĩu angĩkorwo no kwa kwenda mbura ũguo rĩ gũkĩhana atĩa? Tulichukua masaa zaidi ya 6-7 kutoka JKIA jana kwa sababu ya vile mvua ilikuwa. Hata mimi nilisaidiwa na my wife, akaniambia kwanza turudi Mlolongo tuingie expressway. Sasa hii mambo si mambo ya kucheza hata kidogo. Out of 47 counties, all of them are affected. Kwa sababu najua hata kule Mombasa kuna hiyo cyclone inasemekana itakuja hii weekend. Although ni mahali ukienda huko unaweza kufikiria huko Kenya. So 32 counties zimekuwa affected zaidi, na tuko na mpango kama serikali kuhakikisha kwamba for the next 2 months tunasaidiana. Lakini nimalize kwa kusema hivi. Tafadhali saidia mwenzako. Usikae ukingojea serikali, kwa sababu unaweza kumsaidia yeye kabla akina Mwaura kufika. Kama kuna tahadhari pia mueleze mwenzako. Kama kuna maji yanasonga kwa kasi usiingie. Imwana mutigathie kuhura kiria nyororoka mai magithia ati ni uria gutondoire. Mwimenyerere tafadhali, wahota gutwarwo ni mai. Kama ni mvuto usivuke tu hivyo hivyo. Ni muhimu tuangaliane, na pia kama unaona uko na tahadhari piga simu 0800 721 571 na be ogehura ni kuoyona ni gutithiko ko wina thina ni undu wa mai kana kiguo kia mai. 0800 721 571 irahuthika Kenya yothe. Tuna command center kule Nairobi. Mundu akorwo na thina, jeshi ri hau, NYS, thigari, uhoro wa kiria wa ginya kweheria andu. By the way, tumeamua kama serikali, kama wewe unaishi karibu na mto uondokee 40 meters kama maji inapita pale, kwa sababu utakuja kusombwa na maji alafu utakuwa umeangamia, alafu tuanze kusema maombolezi. Tafadhali ondokea hapo. Okone wakete hakuhĩ na rũĩ, polisi ya bothame kabato kaiga gohoro wa gwaka rũciũ. Nĩtwaiguithania ũguo andũ aitũ? Tikwenda tũtikienda gũkweheria gwaku mũciĩ, no ningĩ tũtigũkenda gũka gũkũ kwamba gũcakaya tondũ ti ũndũ wĩna gĩkeno. Na nimalize kusema wale ambao mmepoteza watu wenu, niwapatie motisha, niwaambie pole, kwa sababu wakati mwingine tunasema ajali haina kinga. Lakini kama Mungu aliona inafaa kwamba wale watu wache, basi atawapatia faraja ya kweli ambayo imezidi ya Mwaura na Kang'ata na wenzetu, kwa sababu yeye ndiye ajuaye yote na anajua siku zijazo. Na tunashukuru sana Reverend vile ambavyo umeshikilia kanisa hapa na vile ambavyo mko na hii jamii. Kwa hivyo tunashukuru uungwaji mkono wa kanisa kwa ujumla, na pia watu wa security committee mkiongozwa na OCPD hapa na wale wa DCIO na kadhalika. Tunawaenzi kwa sababu you are the front line ya hii maneno yote. Sisi hata kama tuko Nairobi ama kwingineko, nyinyi huku ndio mnabaki na wananchi, so we value and treasure you because of that. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi ya hapo, mniachie hapo. Hiyo pesa yangu nitapatia kwa huyo Wandera, sababu wewe ndiye naona ndio unasimamia hiyo maneno. Alafu ingine ile risu utanipatia niende nikatafute huku, kwa sababu hata mimi ni baba, hata mimi ninajua kutafutia watoto, si ndio? Hao watoto wadogo pia wapate kitu kidogo hapo. Si sawa hapo? Haya, sasa ni jukumu langu, nina giteo
gwenda kumwita murata wakwa na murata wakwa twi ndugu tondu twambanĩirie nake National Assembly. In fact reke ndĩmũmakie Kang'ata naniĩ rĩ, mũndũ ũrĩa watũmire tũmenyane nake nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ nani twakĩrĩ arutwo kũrĩa KU. Rĩmwe rĩ Ndĩndĩ akĩnjĩta tũthiĩ tũkarĩe thigũkũ kwao mũciĩ harĩa Gaturi hau ũguo, na nĩguo Kang'ata agĩũkire na ndũgũ itũ kĩmata mũno kuma hĩndĩ ĩyo ũũ atĩ nĩ niĩ na mũtumia wakwa twamarũgamĩrĩire ũhiki makĩtheria kĩhiko kĩao. Tondũ tũkĩrĩ ndũgũ nene nake Ngai agĩtũrathima. Actually hĩndĩ ĩyo rĩ Kang'ata arũgama gũtuĩka mũmbunge wa Kĩharũ. Rĩu nani ngamera atĩrĩrĩ, ona niĩ mbunge ĩyo ĩ nĩngakorwo mũmbunge. Rĩu Ndĩndĩ akĩmakaga akarigwo atĩrĩrĩ, tondũ Kang'ata nĩtũramũthura gũkũ, we mũrathiĩ gũtuĩka mũmbunge atĩa? No niĩ nani ndagĩcorete ũrĩa ndagĩcorete kĩama kĩa ODM. We ndũkanjũrie, we waingĩrĩra mũrango nake ũrĩa ngĩingĩre ndirica rĩ, kaba mũcemanie kũu thĩinĩ kana atĩa? Kana atĩa andũ aitũ? Rĩu mbunge ya 11 niĩ na Kang'ata tũgĩkĩingĩra. Nake ngwĩre tondũ no wega gũkwaria, tũkĩanjia kũmenyithĩrĩria Senate. Senate ndĩrĩ na mahinya, ndĩkaheo mbeca, nĩtwakĩaririe twakĩaririe. Atĩa? Mbunge ĩyo ngĩ rĩ tũgĩkora ithuothe tũrĩ okay. Menyerera ũrĩa ũraigua ũhoro wa ũcio wĩ hakuhĩ nake. Wahota gwĩkora we nĩ werũ kana atĩa? Thutha ũcio nake ngũhe ũhoro, mũthuri ũyũ nĩ mũcori, kanjarie ciake ũmũthĩ tondũ nĩwe gavana wanyu na nĩguo mamũthuri na tũgĩkena mũno. Thikũ ici ndĩrona wĩra wake nĩ wa kũhe ciana ũcũrũ, ciana 42,000 Karũheni. Thikũ ici ndĩrona atĩ aramũhe voucher o mũrĩmi agekĩrĩrwo mbeca hau o ta 10,000 ũguo ikamũteithia kũgũra indo cia ũrĩmi. Ciana iria ciena mawathe, ciana cia ndigwa maraheo basarĩ ya 10,000. Mũthuri mũtirĩ nake haya mũtongoria mwega, na agakorwo akahũthĩra ũhoro wa computer digitization ĩyo goko gĩthũgũ kĩngĩhota kũmenywo wega atĩ ongereire mbeca iria irarogotwo nĩ kaunti ĩno kuma ciringi 400 milioni mwaka nginya makĩria ya ciringi milioni 600. Na aranjĩra akĩrĩkia mwaka ũyũ nĩgũkorwo arogotete makĩria bilioni 1 ciũke iteithie Wanjikũ wa gũkũ macina. Ĩyo ti mũtongoria? Ti mũtongoria? Rĩu nĩ ndamenya Mũrang'a nĩ gwatigire kwendio mĩrĩo na thara kĩndũ tangĩhota kuona nĩ kĩweke. Mũthuri ũyũ ndikwenda ndiũĩ rĩrĩa ingĩcoka haha rĩngĩ, no niĩ rĩrĩa ndĩmũĩ mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo twĩ nake mbunge, twakorwo nake Senate, na ndĩrona mbura nĩ ĩrakura nĩgetha kĩandĩkie. Nĩngĩmwĩhoya mwanjie kũmũrora wega na ritho rĩega, mũmũhe tamu ĩngĩ ya kerĩ arĩkie maendeleo marĩa ambĩrĩirie, kana tiguo? Koguo reke ndikarie makĩria ya ũguo, na njuge President William Ruto anawapenda sana na anawajali na anajaribu kushughulikia hii nchi ndiposa tuwe na umoja na maendeleo. Tumesonga mbele mpaka dola imerudi chini, unga imerudi chini, lakini sasa tunaona tunaanza kudina mambo ya mafuriko. Uongozi si rahisi, lakini kwa mapenzi ya Mungu tutatoboa. Ama namna gani? Leo ule reke tukihore makofi ile ya kanwa ikarogwo gavana. Kwena makofi twahuraga makanwa aria tuli akuru hanini. Leo tuigaga tikisa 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 tikisa. Unakumbuka? Kanu moto mwari kana ile moto ndio tiari yake. Sasa ndio yake ya kanu ile. 1 2 3 funguka. Karibu gavana wa Barua, na niwe gade mwire uhoro para kaija bedeke ono mamarwa mathiri atiriri nie na murata wakwa etagwo Kang'ata ri tukiona twaikara Jubilee ni gukua turakua giciaca ni muraigwa horo tugicemania hano twacemanie mutigaturie ku ithuĩ na family citu tugigicoro ria twacorire nie ni ndari wa mbere gucomoka nake Kang'ata gikia irwa
ona riria ikageirwo anjũria atiriri riu tondu we ni ukirite ri kuhana atia ngimwira wa ikia irwa ni kwega itangĩarĩirwo rĩu na ũrĩa twacorire ona ithuĩ tũngĩroragĩra Nabii Usasa. Koguo nawe cora wĩtie Ngai mbere akũhe ũgĩ. Karibu Gavana Kang'ata. The government spokesman Senator Mwaura. Tuko na viongozi wengi ambao wamekuja wakiongozwa na viongozi wa kanisa. Naona Chamber of Commerce, tafadhali simama daktari. Pigeni makofi daktari. Asante. Provincial Administration. Iko MCA wa Rwadia. Karibu. Gavana witu, mwaria wa thirikari, Senator, andũ arĩa